Gwa kahinda ka mĩaka mĩingĩ, aikari a matũra matiganĩte wadi-inĩ ya Ithanga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga matũrĩte macakaĩte gũtigwo na thutha harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta wagi wa barabara njega cia kũgerera. Kenete nĩ ũndũ wa bara gũgĩkorwo nĩ thondeke ona gũtuĩka ti ndĩku, tondũ kwĩna kũndũ kũngĩ ũrathiĩ ũkona nĩ ĩkwenjeka na nĩ ĩgwatũka haraka na nĩ ĩgũthiĩ. Rĩu tũgakĩona korwo no moke marĩkĩrĩrie mbura ĩtanoira no tũkene mũno tondũ ta ndaraca ĩno nĩ yagararagwo nĩ maĩ. Barabara ĩno ĩrĩa nĩ ya ũraihu wa kilomita 65 na ĩrĩa yakirwo na kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi birioni 2 yumĩte mwena wa gatĩ igũrũ barabara-inĩ nene ya kuma Thika gũthiĩ Garissa na kũrĩkĩrĩra mwena wa Bombo ya mĩtĩ-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa. Ĩno nĩ ya mĩaka 3 na Mũcaina nĩ akĩte kilomita 60 already kuma Bombo agakinya barabara ya Garissa, na nĩ tũkoretwo na ihinda rĩega tondũ material ma gwaka bara nĩ makoretwo makĩoneka. Anake na airĩtu a gũkũ nĩ mahetwo mawĩra nĩ Mũcaina na makahota gũkorwo makĩgĩa na ciringi mũhuko. Barabara ĩno ĩtanathondekwo, aikari magatarĩria ũrĩa mathĩnĩkaga nĩ mĩthiĩre, arĩmi magĩcũngĩrĩrio hathara nĩ kwaga gwa kumĩria magetha mao. Tene tũrakuaga mĩrigo na ng'ong'o, ta niĩ ndĩragĩraga igwa ngaruta kũrĩa mbogo ngakua na ng'ong'o ngarehe gũkũ, na rĩu arwaru aitũ tũrakuaga na makũnia tene, na rĩu nĩ tũkenete tondũ nĩ gwakĩgĩire nicani na bara ĩracoka ĩragĩthondekwo. Nginya atumia aitũ mabatara gũteithĩka tũgĩmatwara thibitarĩ nĩ tũrarĩ na thĩna mũingĩ mũno. O ningĩ ona macungwa kĩndũ ta maembe mararĩ thĩ mũno, na rĩu nĩ magĩte na mbeca njega tondũ tũrahota gũkorwo tũgĩteithia ciana citũ nginya thukuru. Ona gũkĩrĩ ũguo, barabara ĩno ĩtuĩkĩte maithori kũrĩ amwe a aikari thutha wa mĩtino ya barabara kuongerereka, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte andũ a wendi mwega gũtabania mathomo kũrĩ atwarithia a bodaboda gũkũ magĩikia rĩtana rĩa gwĩkĩrĩrwo marũri. No ta like Sunday nĩ twarĩ na accident haha harĩa junction na nĩ gwakuire andũ erĩ, na immediately ngĩhũrĩra mũndũ ũgwĩtwo MP wakwa thimũ Bwana Nduati, na ngĩcoka ngĩhũrĩra mũndũ ũgwĩtwo engineer Wanjohi thimũ na ara ensure atĩ nĩ tũgwĩkĩrĩrwo bump hau junction nĩgetha accident icio cihote kũnyihanyiha. Na ndĩrakĩmwĩra to hau kũu kũngĩ guothe gũtarĩ bumps ciĩkĩrwo nĩgetha tũnyihie accident mũno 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 cia andũ a nduthi. Taũni cia kũrĩa barabara ĩno ĩhĩtũkĩire no gũkũra gũkũ ikĩgucĩrĩria biacara kuma kũrĩ aikari a kaũntĩ ya Machakos. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina.